together, we are going to conquer. We are going to conquer. If you're going to shed blood because of our land, we will. We are used to that. Our forefathers shed blood for our land. We will do so. Negatho muno murori wa Njata TV ni guthii na mbere na guikara mitambo-ini ni rakinya hinda ringi riega ya tafarira wendete muno na tafarira tiengi ni tafarira ya Atumia na Utongoria. Ngurikania ati tafarira ino igukinyagira o muthi wa Jumamothi kwambiriria thaa 1:30 muthenya wa umuthi turi na mutumia wanakorwo akirwa haro nene muno. Mutumia wanakorwo akigerera maundu maingi muturire-ini no thutha mutheri aikorwo agikiumira akiri muhotani. Mugeni witũ muthenya wa umuthi ti ungi etagwo Dorcas akinuthia na ni gũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ marĩa nagerera na nginya harĩa gĩkinyĩte gwa kahinda gaka mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ ngatho mũno gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ Dorcas. Thengiũ mũno. Na no wega gwa kahinda gaka ũgĩkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Njata TV na ũkĩmwĩre ũndũ ũmwe tu hihi ũrĩa ũngĩendera. Nĩ ngũmũgeithia mwĩroreri wa Njata TV na ndimwire ati Ngai ni amwendete na rugano rwakwa ni rugano rwa mundu hitukiire maundu maingi no muno kiria gitumaga njuge rugano ruru njugaga nigetha njiguirwo tha njugaga nigetha mundu ungi akagia na hinya nigetha ukihitukira urahitukira ukamenya ati kwina hinya makiria uria we ureciria koguo githikiriria rugano rwakwa wihe hinya mari urahitukira umenye guti undu no mutangihitukira na guti handu Ngai atakugereria. Dorcas Waithera twambiririo hari uguo kiambiriria ni amu ni ngoretwo ngirumanira na rugano rwaku ikinya gwa ikinya twambiririo hari uguo akorwo ugite aciari aku ino ukorwo ugitutaria ni twitinde to huthu ukorwo ugitariria mundu imwe kwa imwe no wega ukorwo gitumenyithia hihi maundu maria wakorwo kigerera thutha wa gukorwo gite aciari aku kana gukorwo magigikua. Ndaciarirwo mwena wa Daguriti kona ndi mwana wa mbere twiciana airitwana na ndaciarwo twikarangite mami ni mathamire na ndaciarirwo ni muiritu munini tondu ndaciarirwo mami ajiarie wa miaka 16 no ni acokire kihika na hika makithama mena baba magiuka bahati tu ino ya mwena wa Jogoo Road na niho twakiambirie guikara na makikigia ciana ingi niguo aria maitu ni atatu turiana na maisha matiari moru mami arutaga wira gwa kanju baba nakendagia cuma cia ngari na guku Kirinyaga Road koguo tugithii na mbere ni ndirikanaga kwi mwaka wa 1993 niguo baba arwarire ria mbere niguo ndikanaga de kirathi gya kanana niguo baba anjirie kurwara na arwara ri gugitwika rita ria mbere makiuga ni TB akoretwo nayo na baba nai na mutugo wa kunywa njohi koguo akianjia guthii thibitari agithii thibitari ningi hanini gugitwika ini riake ni rihite ni undu wa njohi kiundu giki gigithii na mbere nginya miaka 3 ukinya 1996 hindi no day form 3 niguo baba arwarire ringi ningi muno hindi no ni gukoretwo na mahinda thiaga thibitari agacoka agathie agacoka no riu hindi no agikirwara muno arwara muno agitwarwo Kenyatta atwarwo Kenyatta agicokio ndirikanaga aheo aheirwo rutha imurwaru makiria ndirikanaga muthenya ucio taira tondu ndirikanaga akirehwo arehirwo nginya mattress-ini arehirwo mukondoro-ini niguo ingiragio nyumba aingirio nyumba gwakinya utuku ningi akirwara makiria urugari muingi gwituika riu ningi ni gutengera thibitari na hindi yo tondu akiumite Kenyatta mami niho monire ni kaba mamutware thibitari ingi agitwarwo thibitari ari Kariobangi etagwo Alice Nursing Home na thutha wa wiki niho baba akuirire. Mugikaraga Dorcas o mami ucio wakire mwihoko kuri inyuĩ thutha wa gutigwo ni baba wanyu na akigicoka akiehera ni muturire wanyu wacenjirie na njira iriku thutha wa aciari aku eri gukorwo makiehera? Ni wacenjirie tondu hindi yo
gucokia thutha hanini hindi no baba akua ri ndi twamenyaga ni TB kana ni liver cirrhosis koguo hindi no nito mami ni oka ni anjikaria thi ta mwana uria mukuru na njira kira kioraga mami ni mukingo kira kioraga baba ni mukingo niguo woraga baba na mami akinjira onake ni tenaguo nona thutha wa miaka 5 nake mami agikirwara na mami agikua hindi mutorero no atwikire muritu tondu na hindi o na githo gwetagwo stigma ando matiendaga hindi ona ando na inyu maramurora ta na inyu mwinaguo ugitwika yari ihinda inito muno hindi ona gutire na mundu ngeni na ndarikia cukuru ndathire marigiti ngianjia kuruta wira wa kuguraga matunda ngathondeka matunda ngenderia andu tauni-ini nigetha hote guthomithia moso kama sister karia kari kanini tondu ndatigirwo kama mwari wa muto wa miaka 13 koguo athiaga form 1 koguo hindi o ni mukuru ni ng'ang'ane no ngai ni mwega tondu mwaka uyu ngiwi wa 202 turi atatu tukihika nie na aria ngeri manumirire tukihika riu koguo ni ngitigwo na mwana witu na ngihika na mwana witu ndakihika nake tugikaranga mwaka-ini cio 202 November ngigia mwana wakwa wa mbere 204 ngigia mwana wakwa wa keri maisha magethii na mbere ndio ngioka ngigia wira ungi ni ndarikia cukuru ni ndekite wega cukuru koguo ndakoretwo tu ndi mwana mugi koguo ni ndonire wira na ngiona wira at least wira wari mwegega hindi no muthuri wakwa adwaraga Loitoktok hindi akidwara Loitoktok yari ni thafari ko warutaga Dorcas nyambe gutinio hanini ndarutaga wira kwa ofisini ya uteti tondu ndari PA ndari muteithiriria wa mheshimiwa wa Kamukunji Yusuf Hassan koguo hindi no atutuma Loitoktok kwari na homecoming ya hindi minister Katole Mititu niguo twathiaga homecoming yake na hindi twi bara ni twagire na mutino wa barabara mutino muru muno tondu na mutino hindi twagia mutino kwahanaga tari ni ndimuguthe muno tondu ni ndieiguire nginya hwaini na muthuri wakwa hindi aniaunikite kuguru gukunika maita matatu kugitwika thibitari ya twatwarirwo thibitari etagwo Mbirikani ina ku Loitoktok thibitari ya twatwarirwo ugitwika matire na theater kuria handu agithia thenjwo na ikirwo cuma koguo tukirehwo Nairobi agithia agithenjwo na ikirwo cuma na kihana tarathie na mbere wega na tukiheo rutha na tukiinuka mucie twikaranga thutha wa takiumia kimwe na nuthu arikia kunywa dawa iria anyuaga cia ruo ri kiongo gikiambiriria kumuria ri ni tugicoka thibitari ahurwo bishari makiuga ni thakame ni yagandite kiongo hindi no twagia na accident niguo twagia na mutino niguo thakame yagandire kiongo na yaganda kiongo ri igicause itagwo clot na ru clot ino ri ni ekiraga pressure brain-ini yake tombo-ini wake na makiuga clot iyo yari nene makiuga no nginya thenjwo arutwo clot iyo koguo muthenya uyu ungi gwitwika riu ningira theater hindi no twi mpisha Nairobi na githenjwo athenjwo thutha wa thiku igiri gwitwika ni taracenjia mara makiuga brain kiria makiuga tombo wake ni wacenjia haria kuria tombo ikaraga muthenya ungi makiuga tombo ni uraimba na thutha wa thiku igiri ngihwirwo thimu kiroko kimwe gwigwa keri tondu twathiite thibitari kwa Juma koguo wa keri ngihwirwo thimu kiroko ngirwo ni urendekana thibitari-ini na tugikinya niguo nderirwo ati muthuri wakwa ni akua rwari rugano runene muno kiambiriria na babanyu gukorwo agikua mwanyu akirumirira muthuri waku ure wari mwihoko nore wakunyitagira na njira nene agikorwo nake agicoka agikweherera muturire waku wacenjirie na njira iriku ni amu ni njui ndwari matiari mahinda mahuthu muturire waku wacenjirie na kuona ati wari na ciana igiri already muturire waku ni wacenjirie muno tondu ni kiundu kia makithiciragia no hitukire giku kia mundu akakuhe uguo ringi thutha wa kuona mami na baba makua koguo ni ndaigirire ihinda-ini riri ndatwikire ta nginya gwiciria muno na ngarigagwo ni kirathie na mbere
no ni ke juge mami ni aturereite kanitha-ini muno na tukarerwo na kwenda Ngai na kumenya Ngai na gutigira Ngai koguo ni no njugire kiugo kia Ngai nikio kianjikaragia na hi muroreri witu wa Njata TV no akorwo agiciria ati hau ni ho rugano rwaku rwakinyire muthia ni amuano na maingi Dorcas na to uguo tukorwo kihererwo ni andu a hakuhi na to hau turugano rwaku rwagithie na mbere na gwikorwo rukiriro rito muno kana hi rukirituhira andu aingi na aingi no meciria ati hau ni ho rugano rwa Dorcas Waithera rwakinyire na tugithie na mbere Dorcas thutha wa gukorwo gite muthuri waku aciari aku eri thutha mutheri gukorwo ugikurikana ati wina murimu wa cancer no twere uria ndeto yathire na mbere riu hindi no muthuri wakwa ni akuona tukikianjia guikara na ciana riu tugiikara uguo ri ni ndambire kuraga ngaura riu at first mahinda ma mbere ndeciragia tokoro metaga hormonal imbalance ngeciria ni hormonal imbalance dinario riu koguo ngagura ndawa ngathi thibitari uguo riu finally ni ngithii thibitari ndathi thibitari ngithimwo ngitwaro ngiandikirwo guthimwo kuingi muno ria ndathimirwo muno hindi no ri ndakona ni ambite kuimba na ngajagia gutuika ndina gas na riu na ku bleed kou na ona ginya rangi wakwa ni wanjitie gucenjia ngajeta kuira riu hindi ndathimwo ri niguo gwatuikire ndina cancer ya nyungu ya uciari watuka ndina cancer ya nyungu ya uciari ni wari ihinda iritu muno tondu ni ndirikanaga ona muthikiria kenjigwa toko ndiri mwaria wa Gikuyu muno no muthenya ucio ndirikanaga ona ndarigie Gikuyu tondu ndayuragia mundu umwe ndarigaga maundu maya marokira ata mundu umwe you know koguo aria maitu mokari nio manjirie makinjira reke tu guthinjirwo guku reke tuthie India tugigita andu a family na arata magioka tugiteithania harambe na nijokagiria Ngai ngatho tondu thutha wa thiku 10 ndari India na hindi no umenye 2014 ndina kugwetera ati wira wakwa ni wathirite ni ndagite wira koguo ndire wira hindi no na ndirahetukira maundu maya mothe koguo ri tiuma ino ri yari nyungu-ini ya uciari ngiumite nja wa nyumba ya uciari koguo riu uria mekire ri ndarutirwo nyungu ya uciari yothe ngerutwo cietagwo fallopian tubes ngerutwo ovaries ngerutwo uterus ngerutwo cervical max ngerutwo kila kindu riu dia spreadete yari to within the confines of the ovary niguo yari koguo ni njokagiria Ngai ngatho tondu gutiatwikire handu ingitwika ati ni gwikwo chemotherapy tondu ni umire 2014 gwikorwo ni 2015 2015 na 2015 gushokie thutha hanini gukorwo gete wira waku ciana ciaku ma survive gatia ni wari ihinda irito uria ngwite weka my sister kana ndatugite ke miaka 13 njuga ni kama my sister na no mwana wakwa ni mwana twendanite tukinyitana tukenja kwendagia nguo uguo niguo riu twatwikire riu tukagura nguo cia mbeca nini nigetha twendie nigetha ciana cirie uguo niguo riu tungihotire guikara akorwo ageciria ati rugano rwaku rukinyete hau ni akorwo kimutarire maundu mari ogereire ageciria hau niho gaturumo no nduratuhutiria ati thutha wa guikaranga ninge mwaka uyu rumireire nyumba yaku igikorwo ikihia tutaririe ndeto uria yathire riu 2015 ndahona tugikingira 2016 igikinya mweri actually ni umuthi 20 umuthi niguo mwaka kuma nyumba yakwa yaheire kwari 27 September ndaikarite nyumba jikarite nyumba ri ona ni kana ka my sister kau kanini niko kaiguire niko kanjirire karitaga mam akenja atiri mam ni kurahia ni gucuthiriria guku kungi kwa turiganetie ri kwa neighbor yakwa ri ngiona mwaki tukiuma ri turuma na mai nigetha tuhorie ri tugicoka ri kume mwaki ukite na ceiling koguo tugicoka rugwa kwa mwaki uraga tambura na thutha wa ndagika itari nini thitima cigikihora na kwari kindu thaigire cio tugutindu tungionire koguo hindi yari ni guthara ciana tukiuma nja na ndagika itari haria iri ona ndimenya goria gwathire na mbere tondu thutha wa ndagika nini nyumba yothe yari yakanite mwaki na nyumba yothe kihia kila kindu gikihia nyumba kila kindu twajirie kuma zero kila kindu kihia nyumba na nimakorwo mukimenya gitumi kia mwaki kana kiria giacungiriirie mwaki ucio
my neighbor ni akite extension ici nyumba ici cia gwakirira na ngwiciria riu uria wiring iria mekite ri thitima ri ni ndieketwo wega muno tondu mwaki ucio ni taumanite na thitima ngena rugano rwaku ndeto ici ciothe ihanikaga o mweri umwe o mweri umwe nginya ni ukinya handu gakorwo kiuria ruma mweri uyu wakinya niki kingi Ngai arenda kundeha kana niki kingi gikungora no niki ni kindu kiriku giki kimwe gitumaga uthie na mbere na thenge gukurogereire maundu maya mothe maundu makwe mothe ni makoragwo makionekana November tondu mwana wakwa wa mbere ni wa mweri 3 November 2022 wa kere ni wa mweri 23 November 2004 muthuri wakwa akuire 20th November 2012 ndatukire diagnosed na cancer 3rd November 2015 koguo na hindi no koroka kuhia September ri nona nitungetheirie November koguo no ni ndari na wasiwasi na ngera Ngai ni ndenda 2015 no ikoro ya undu utiganu no ndigukiwa ni mothe moru tondu nwakeigwo na ciana ciakwa cieri icio ni irathimo ngicigite 2015 riu ngakira Ngai angiko kwina undu ungi ugukari ni irathimo koguo ni haria nginyete riu ni hakinyete handu ngera Ngai ati ndarutagwo mahitia na ngamwira atiriri riu kumane haria nginyete riu ngera Ngai ngamwira ni kumana na November ndirawitia wi mweri wa irathimo tondu mbere yo ri November yari mweri wa irathimo hindi no ndagite ciana koguo ni ngera Ngai atirireke ndikuga ati November ni mweri moru tondu tariu no tungetheirie ni rugano ruritu muno na ni njua andu ingi no makorwo makiuria ciuria itiganite mundu ungi akorwo agiciria angikorwo ni ngera irendetwo ino ndiwe igere ko tha ici no thutha mutheri Dorcas wikorwo kiandika ibuku riri in the potter's hand hihi ni inspiration ya kana ni maundu maria wagirire ya ku inspire kwandika ibuku riri kana niki giathire na mbere thutha wa kuhitukira maundu mau mothe ri ni uguo rona hana niguo ngoragwo hana ni Ngai ni akoragwo ahete hinya ungi utari wa kawaida tondu na ni rimwe ndingihota ko explain ndingihota kuga uria uhana na riu ni ndonire atiriri kuri undu Ngai arenda njike Ngai arenda njire andu atiriri ati no uhitukire maundu ona me maritu atia ungihitukira na ndikyo kwera kuhitukira ndukamakunikerie ndukagerie tari kumorera uramorera ungimahitukira mwena uri ungi ni akorwo na mundu ungi ureterera tondu Ngai nyanyonetie riu mundu uyu riu uroka Njata TV umuthi na akahota kumiriria mundu ungi niwe Ngai etagire aumire mwena uyu ungi na thutha kuhitukira maundu mau mothe ri ni ndoni ma ni maundu maingi na ti maundu ma kawaida na ndirauga andu matihetukire maundu maingi ni njugaga ndiendaga gutua undu mundu ahitukire ni munini o mundu kwi maundu maria ahitukire koguo na maundu mau uhitukire urahitukira tondu ariri Kejeri na githungu hani ni jugeterere a stronger version of you waits on the other side ngauga mundu wina hinya makiria ni agweterire mwena uri ungi niwe no ukumira we mundu ungi mundu wina hinya makiria na hindio niguo ndonire nyandike ibuku ri ni ria kumiriria mundu nyandikite story yakwa yothe na ngageria gukumiriria na ngakwira ati he Ngai no ho ngigia thayo urona ndinaguo no ho ngigia na kumiriria uko ndinakuo no ho ngimenya na kumenya ma Dorcas uronekana we mundu wina hinya muno makiria ona thenge ukorwo kigera maundu mau mothe na ni uri ciana igiri makoma mena hinya ugu kana hihi kwe maundu makorwo thutha wa gukorwo magikiona maundu maria muragerera mwita family he undu cenjetie kuri ciana ciaku ndigiwa kuri undu cenjetie ciana ciakwa of course ona cio ni cikionete maundu maingi no ni nguga o ndirariria muthikiririo muthe noguo ngoretwo ngiariria ciana ciakwa na ciana ciakwa nacio cigakorwo they will be great men. Thank you muno Dorcas ni rugano ruragithie na mbere na gutuna kuonania ati mutumia no akorwo akigera maundu mau mothe na akorwo akirugama ari strong kuonania ati uri mundu uri na hinya na mundu hihi gwikoretwo kana hi mundu ona thegi gukorwo agirira maundu maingi uri na kirigiriro na riri ni rio ibuku ria Dorcas in the potter's hand na hani wakoragwo wikirite maundu mothe maria mothe wanagera na no gikorwo kiumiriria andu aria magikorwo magikuona hihi na aria marakigera maundu maritu in the potter's hand ni Dorcas maundu mau mothe agikorwo agitariria anakorwo akimandikite na no gikorwo gitwira ibuku wendagia atia na hihi andu mangikuona ku
ibuku nyendagia 500 na ni ibuku ngeretie kwandika rikorwo ri na githungu tuga an easy read tondu maundu maya ndanjire kugerera kuma ndi mwana wa miaka 16 koguo ni ibuku kuma andu anini ni ibuku mundu ingenda mundu uri ukuhota athome na kwa ihinda riri ibuku riri ni ngoretwo ngeria na bookshop nigetha rikorwo rigukinya bookshop no ri uria ndirendia ni henaga namba yakwa ya thimu mundu urenda akanjira onokorwo we Nairobi kana korwo ndui Nairobi ngagutumira ukongera 200 maria magutuma na ngari na ngagutumira ibuku we Nairobi indo no 500 twerekeire gwikira gaturumo tafarira muthenya wa umuthi Dorcas ibuku riri wariandikire wandikaga gacunjĩ gwa gacunjĩ uria maundu marathi na mbere na ukwandikana kana ni muthenya umwe wokiri no gikara thi ukiwa iri ibuku ndirandika ibuku riri ndanjire kwandika thutha wa mwaki niguo ndaugire aca maundu maya ni maingi pastor wakwa kuri ndu anjirire akenjira Grace tagwata na Gikuyu no umetene nema akenjira Ngai ndangikuhe maundu maya mothe na nema yake nironekana inyinge muno ikuyuririire akiji Ngai ndangikuhitukira maundu maya mothe tuhu riu pastor wakwa ni anjiri akenjira aca kuri undu Ngai arenda nawe na riu ni ndaikarari undu wa mbere ndecirie ibuku ngiuga reke nanje kwandika ibuku tondu na ndirikana hindi ungenje ndirikana gwakwa ni kwahia ona ndire na kindu no muthenya ukwahire ri munyaka ni ndaumire na thimu yakwa ko ibuku ri ndanjie kuriandika thimu-ini ona mothe no thimu no ngoragwo ndanjie kuriandika thimu-ini hau niho ndanjire kwandika ibuku riri na ona ngireninira thimu-ini ngigoka nigetha rithie kwa andu agucaba mabuku ndambire kwandika ibuku riri thimu-ini Dorcas Waithera kinuthia thini wa tafarira ya Atumia na Utongoria na nima ni mutumia njamba na ni ngatha ya ruriri ni amwe na korwa akigerera maundu maingi muno na gakiumira ari muhotani Dorcas ukirikireria kiugo kia mwisho ndagika imwe tu urore kamereria utwire kiugo kia mwisho ni uri ungienda kwira muthikiririo muthi ni ati wihe hinya na ngwire ati he Ngai niho maundu mothe mathiragira tondu na riria Jesu akwire mutharabaini maundu mothe mathirire hau na ni atwikire kirumi ni undu witu koguo ungikorwo undu uria urahitukirwo muthi uyu umenye ungiutwara mutharabaini wothe ni wathirire hau mutharabaini koguo muthi witikie Ngai uturehe Ngai atho muno Dorcas na hau ni utokorwo tugikirira gaturumo tafarira itu ya muthenya wa umuthi mugeni witu muthenya wa umuthi auma Dorcas Waithera ngatha ya ruriri na mutumia wanahura na haro nene muno cia kimuturire njitikiria tukorwo tugikirira gaturumo hau thini wa tafarira itu ya muthenya wa umuthi ni amu kinde gwethekire na kiambiriria no mwaka ikorwo na kirikiro nyiterera na nie kimwe giukite nguririkania tafarira no igukinyagira muthi wa Jumamothi kwambiriria thaa 1:30 cia hwaini na tukinyitanira kiumia giukite tugaikorwo tugikimenya hi mugeni witu agakorwo ariu tukimurika atumia matiganite aria mari utongoria-ini ona aria managikorwo makirwa haro nene cia kimuturire Together, we are going to conquer. We are going to conquer. If you're going to shed blood because of our land, we will. We are used to that. Our forefathers shed blood for our land. We will do so.